Udi niwe wamenyete hitho akajua hiyo mambo yote na akajua for you to win you have to submit to the Almighty tani umakwe Ngai noko wale magituhujagiria horo uyu the nere metagwo methige ne methige ka ne ndo metagwo ata wolves in wolves ne in sheepskins na githiti gwa thina wa rwa ng'ondu imagine muthige utumite rwa ng'ondu gacoka ruka uthei no goka hana ng'ondu kwani no kurikiraga ikiania wetereire utuko gukinya utharikire ng'ondu uri ngima I'm already there complain about the husband was a priester in a certain church and they were newly married they know akanitha mutungatiricio nake nake horaga injiri kora ndwe thiku ici rwandu menyaga the difference between motivational speakers and pastors and evangelists rwandu ngata gutabura ndumenyaga kwageire nako na kwarorire nako so ne akihoraga injiri wega muno makiria no ne makoragwo na kindu gitagwo the prayer sessions ici ithiagwo hwaini and they used to go around houses na kanitha kwe makanitha by the way na ndika ne notate we've got very many upcoming churches ira fellowship on very young very young true na heo ikidrari tugiuka kindu tugitagwo muthia-ini wa mwaka uyu and they are doing things very differently masavici na andu ciao maundu matiganite gutigana nginya kihiko kiao kuhikithania tici cianyu cia gutinda kumukinogania muthenya mugima haraka andu mageturire he was just a young pastor na riu ne magikoragwo na horo ucio utaratibu ucio wa gugikorwo ati ni maragithie kindu gitagwo mahoya macio ma hwaini magithie magakona maicoka magicoka riu magakiinuka which is good by the way no nigikiugaga nake Ngai arikia kumba mundu kindu kia mbere kiria muhire kindu gitagwo responsibilities aikimwiro haria mugunda-ini we nwe ndatigira kundu kuriku guku kou kwendaga mundu ature mahoya iria ngiamwirire atiriri haria niho ndakuonio turagie maru undu uria wothe urenda ukanjita turagie maru ndungigituika ati throughout ni mahoya and you know ni kuri matungatiri they really don't care na ndagikuria kiumia kigima nguonete guku ni ukirutaga wira uriku ndagikuria guo twetereire kira gikuoneka kana kiri oroka na kihingo oroka exactly ndagikuria for a whole week nguonete kundu kuriku na nguona uko thaa igiri ningi nginya thaa 11 what is it that you do for a living no anyita tondu it is important kuria mundu go tondu kindu kia mbere mundu aheirwo ni kindu ndakwira gitagwo responsibility akiheo wira fanya kazi akirwo roraga mugunda uriku mugunda uyu na ni wega kwiraga andu uguo ti gutindagia mundu kuma rucini na no mwetereire ningi kiria etagwo atia nyamu ino ya ranchawa prayer no mwetereire na hwaini no mwetereire mundu cia reke ruta wira thaa cigana ndureke ruta wira akona kiria agagikurehera ndio gukiona riu ni gukiri andu magikoragwo makiri ugwenda you know na ni wega kuhoya no kwega but you know rege na rege ukoraga na wandu aya mena kindu gitagwo uraibu uyo pastor alikuwa na uraibu mathie mahoya tondu marikagia kindu 11 we akinya mucii kindu thaa 3 thaa 4 cia utuku riu kuri ageraga ageraga kwa muratawe no anyita muratawe ungi nake ari riu magikoragwo kanitha-ini no amona I am active members mwanake ungi niku ageraga no ikira mathie gwika etagwo atia nyamu iyo ithakagwo ni ciana eno PS mathie guthaka PS mutumia ucio nake ni kunegena negenaga alikuwa na uraibu othereu wakwe papasta mako gategeine ngori muno na mamukagia
aikara handu ati athi ku ni mahoya handu athi akomola thimu-ini ona ukere mũndũ mũtungatĩri wahotanĩte na wa kanitha ici cia mĩtaratara akĩhotana mbeca ici ihotanagwo cia kĩrĩa cia ciothi ũhoro ũcio ũkĩrehe thĩna mũno tondũ anene ake mamwĩraga ndabataire gũtha koguo indo ici aneane kanitha-inĩ Nĩmakona uraibu ĩtagwo hobby ĩgakorwo atĩ nĩ hobby mũndũ ũcio by the way arĩkinya mũciĩ thaa 5 cia ũtukũ ũkamũria atĩ narorio nĩ mũkakorio atĩrĩrĩ na nduvia ni ũrĩ married umako kama no mahoya nginya mũtumia ũcio agĩtuĩria akĩmenya andũ acio marĩ erĩ kĩrĩa thĩna wa ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene nĩ atĩ mũthuri ũcio ũmwe nĩ arĩ kĩ nĩ arĩ PS PlayStation ndiũĩ game iria magĩthakaga no nĩ mathakaga we na nĩnjua nyamũ nĩ very addictive especially ũngĩmĩhutia akorwo wĩ mũndũ mũgima nĩ ũmĩhutie rĩ it's very addictive especially wonete na mũndũ ũngĩ mũrĩthakaga nake rĩu acio magĩthakaga marĩ erĩ rĩu akĩambĩrĩria gũkinyia thaa 6 thaa 7 thaa 8 mũtumia ũcio akĩona we are just married na mũndũ ũyũ nake aroka thaa 6 mũtungatĩri akĩmũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ ndehiana gwĩka atĩa nimekosea kufanya nini and you know when guys are newly married presence yo nĩ ya bata mũno very important ĩteithagia ũhoro wa bonding ũgakoragwo wĩ hau gũtirĩ mũndũ ũtangĩgwa mĩtego-inĩ ĩrĩkũ mĩtego-inĩ ĩno tondũ ũgĩtuĩkaga nake mwene thĩ ĩno nĩ mũcukani is the prince of this world ũgĩtuĩkaga ũguo koguo ndarĩ mũndũ atangĩka atĩa atangĩhĩngĩca gũtiramakania kawe mũtungatĩri kawe kĩ na ekwete rũgano ngakwĩrwo na ũhoro wa mũtungatĩri ũngĩ nake ũcio nake andũ makoma wĩra wake warĩ wa kwĩrorera thenema ici andũ agima itikorwo ci cia andũ agima icio nĩ thenema cia mũndũ wothe hũrĩte tiki gũthiĩ gwa caitani mũndũ woete ĩtagwo miru ticket kana ĩtagwo ticket miru card mũndũ woete miru card ya gwa caitani tibi yaku akũhũragĩre hello my love sweetie what's up mpaka saa hii are you still in prayers? Yes. Hata ndio nimemaliza saa hii. There's something I'm talking to God to do. Kuna kitu naomba Mungu sana. So what time am I expecting you? It's already 10. Maybe by 11:30 nitakuwa hapo. Okay. 11:30 nitakuwa hapo. Sawa, sitalala. Okay, it's okay. Nakuja. Akaiga by 11. I'll be there. Yes. Au kama wacha. ena ngiambirie thinema ngiambirie thaa na thinema ciothe nyingĩ ikorwo ciana ithaa rĩmwe na ndagĩka 30 ũgeciria nĩ hĩndĩ arathoma and Jesus wept ndio PS-inĩ na mũndũ wake acha tucheze hii game nyingine moja acha tumalize hii game akahotwo wezi shida by the way reke wache reke tugerie reke hotete igĩrĩ na we mwe reke tumenye wina no 8 twendro ijaya cio tuko ndio no kwa ari rakĩarĩria kĩ ũhoro atĩ wa mwene nyaga atĩ nĩ kũhoyanga nĩkĩ wĩ mahoya-inĩ no coke ũgakora by the way okay fine na no ũcoke ũkore atĩ ũndũ ũcio by the way ona ũrabatara kũrutwo na rehab ũrabatara kũrutwo na rehab icio cikoire addiction addiction nacio nĩ nyingĩ irĩ gũmagĩra andũ a Ngai addiction irĩ nyingĩ irĩ magũmagĩra ndũgecirie atĩ no we mwe aiguaga atĩ mũndũ ũcio nĩaratwarirwo rehab ũkoria how now ũkoria nĩ yakĩ ona nginya mbũthũ atĩ nĩ yakĩ ũkorwo nĩ yagũthaka gatege atunyĩtwo nginya thimũ gũthiĩ mĩeri 3 nĩkĩ nĩ betting akombete gũtirĩ mũndũ atakombete nginya cirika ngĩothe gũtirĩ mũndũ atakombete atĩ arakuire mũhothi wothe ũmbũkia mũhothi wothe nĩ arombokirie
Oye kai ate lumbulekiri ate you know he's a good man. Ina we tondu ni athikagiria ti mundu muregani na nona riu ndakiria drugs neri weakness iyo ati weakness yake tu no kiria tu and you know when even it comes to the word he is very good and very articulate when it comes even to delivering rimuronirie atia no we've taken him somewhere for sometimes where you'll be rehabilitated and then he's coming back. But tutirera andu guo ni athasika torogire arambire guthii eja athire US athire kuongerera mathomo akore arathire gutire thimu athire kuongerera mathomo kuri mataro ya thimu sawa haya akawahunduka ndoye ndimenyaga kana efataraga tu otiriga kaniki I've never dealt with those people maimaga na kou no kaingĩ namba nene nĩ koragwo no horo ũcio wa gucoka oho gucokerera nginya njohi kaigua nĩ akatia nĩ acoka auma na kuu arokire aratiga mweri ũmwe aracoka ningĩ aracoka ringi rĩu akawacoka rĩu ndũĩ rĩu nĩ mũndũ wacokio rĩu level yake ĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo atarĩ na interference hata kidogo ya kĩndũ gĩtagwo game ici arathakaga na betting ici na ndũ agacokio nĩoka kanitha-inĩ kwanyu mwakiona riu pastor wanyu Mũrũngarũ ũrĩa mũrendete nĩaracokire agĩte mũno na kiugo na ũrĩa Rihabu na kuonake athoma theology harĩa aratigĩtie na iria ingĩ atereketie atarĩkirie icio ciothe nĩoka wega sawa ũkarũngarĩte abataraga kuona PS kwa mũndũ akagũrũka rĩngĩ ona ciana ciaku igĩthaka ona ciana ciaku igĩthaka akiuma hau ũguo hello uko namna gani, how are you? Mwela tumenyamaziana sana it's been long. Nilisikia ulienda majuu. Ndio, I'm back. I'm doing very well. Can I see you? Yes, ona ni mwa nyoba ni guthakaga. Ndio nyoba ho. Hebu kata simu acha basi nikama. Kata simu acha nikama. Meri tatu ya kugiana na mutumia wake. Riu ninge ni ahana torira. Mukambia riu ninge kugiana. Na ndio oro ciru no uri kinya kuria iguru. Kana gatege kariku. Gatege kau. Na ndio mutumia ndi kwamba kweria tu gugutekera kia. Atambite kwamba kuruta ndeto icio tondu wauma ari habure andu othe nimetikia. Kana aria mamenyete nimetikia ni woka wi sawa. Na oko ne kanitha-ini icio cia mutaratara ni urakinengerwo kanyamu gaku. Gagugiteithia na gagugiteithia family. Ile tiguo. Kau mutumia ri akerorera tu gakiumbuka. Agikatia gakiumbuka na ba gwikira ringi igana ukona na wale agirigire ona kamwira kamwira riu ona mutinda mukenegena. By the way you enjoy kitu si baya oyo ti ngai riu nie na githe di hana feto faulu na githe di hana ta mundu le tumira kiria hema ciake tiguo hana kumuoni ugu o si ni Mungu tumiage kiriraki kuricoka kuiguike ndeto ni yakinya kuria dinari muhothi wothe ri uraumbukirie no tukumwe ndirumbukirie ondo rauma kanitha-ini urumbukirie muhothi no tuku ona nduirukite aca muhothi ndona tumo kuria tumagwo wekerirwo mbio tumeri nyamu ora ciumbukirie tuku uriku muhothi nduriku ndurathire ukarugamio kanitha riu ningi ugakiandikirwo irwa inene ria kurugamio kanitha. And then now you come now to the society cursing and telling God that if he really cared about you ihinda riria mutungateire kaundu kau kamwe tu noko karatumire one ovutu o muhothi ucio muna niguo tungateire andu ake ukambia kwira ndonire gutire ngai ndonire ona gutire ngai ndwenie kwanja maundu manganirie ni moi muno ndai ndakoragwo there. He's no longer there. Either korwo ekuo negithire kuraihu muno gutire undu mukinyagira and he does not care. No aguruka riu shakwa na wazimu igoka guku njoga twika mundu hopeless ndugukingira nyamu ici kenda citagwo kenda kacita riu eti uri kirugama kura kanitha wi forefront
Ukiugaga we watũire we mũtungatĩri. Wamenyire gũtirĩ Jesũ. We na githiri tiwe. Gũtirĩ Jesũ. Wamenyire. Wamenyire atũire we mũtungatĩri wathomeire. Wathomeire. Warĩ wa mũtaratara, kwanza mũtungatĩri wa mũtaratara. We Kererio. We nĩ ũtongoragia andũ arĩa moigaga atĩ nĩ niagang'ania wang'ania ngari ĩtarĩ mũici ndĩrĩ ndereba ndĩrĩ namba na twakinya hau cengĩ nĩ ngomi wathiĩ makomete ũguo ya kũrĩa mũkũrũ wanya mũgĩkũyũ na mobi atĩ na inyuĩ mũrĩ akora tondũ nĩ inyuĩ ndamũkora wagũrũkire no ũroka na maũndũ mothe ũtirĩ mũndũ ũgawende njĩra cita mũndũ ũyũ ũndũ agĩcoka kwĩrigithia tareke ngwĩre nĩwona ũrĩa ũngĩcambio nĩ mũirĩtu ũyũ tiguo ũngĩcambio nĩ nyina wa Ngarĩ. Aca ũyũ nĩ ũkorwo mamwe nĩ makwĩkĩre na gwĩcirĩria ũrothikĩrĩria andũ arĩa maimaga kanitha-inĩ wa gĩkristiano kana gĩkristiano mathiĩte gĩithĩramu ũigua ũrĩa maragia because they talk from a point of knowledge. Wanyita ucoka wigwana nao makorwo maumĩte gĩithĩramu magoka gĩkristiano magacenjia matuĩka Christian ũkaigua mũcambanĩrio ũcio nĩ ũrĩ ũtiganu hatiendaga itherũ ti mũndũ ũngĩgũcambia ta mũndũ ũcio rĩu ũkũĩ nocio wa hakuhĩ no heagwo gũtũ tondũ ũraria from a point of knowledge mũndũ nĩ aramenya kĩrĩa ũrauga nĩma exactly ũrũmwe wetu